to move that this finance bill be read for the second time. Nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Kigina gĩtongoria ikereka rĩa kerĩ rĩa watho wa Kigina kũrĩa rĩthometwo rita rĩa kerĩ mbunge-inĩ na gũcoka gũkindĩrwo na mũmbunge wa Inamoi Benjamin Lagat thutha wa Kuria kũũtemania mbunge-inĩ Hawaii. The Honorable Ambassador Benjamin Lagat to second. Ona thengia wa mbũkĩrĩra kuma kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mateta kuma kũrĩ mũingĩ Kuria nĩ ateteire rĩendekithia rĩrĩ na njĩra nene haha agĩtetia mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũhenia mũingĩ gũkũ agĩtarĩria mũingĩ atĩ nĩ magarũrĩire watho wa Kigina kũringana na mawoni marĩa matemanĩtio nĩ mũingĩ na ikundi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Comes at a time when this bill faced a lot of falsehoods and political, I would call it political assassination, Honorable Speaker. Hamwe na icunjĩ iria igarũrĩirwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 24 kũrĩ igoti rĩrĩa mathondekaga mathekania nenda-inĩ rĩkũharũrũkio kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana. Rĩendekithia rĩa Kenya kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kũrĩhĩra nyũmba cia raithi gĩkĩharũrũkio nginya 1.5 harĩ igana. Mũcara wa 500 nginya 800 makĩrengwo igoti rĩa 32 harĩ igana na arĩa mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma 800 gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Mortgages, access to mortgages still remain a privilege of the high-end people in this particular market, Honorable Speaker. Propose a reduction in the housing fund contribution from 3% employer and 3% employee to 1.5% employee contribution and 1.5% employer contribution, Honorable Speaker. Hamwe na ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya Kigina nĩ ateteire nyongerera igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 16 harĩ igana akiuga thirikari ĩkĩte o arĩ njĩra ya kũnyihanyihia ũhũthĩri mũkĩru wa maguta ma petrol na dithũrũ ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio ũregani na njĩra nene nĩ ambunge. We have agreed that we are going to carry on this VAT on fuel at 16%, but on the other hand, we looked at the agreement that Kenya had, the discussions that we've had about climate change, about climate financing, about going green by 2030, Honorable Speaker. And we have this, and we recommend to this House that we adopt other measures that are going to ensure our Kenyans against this increased cost of VAT and making sure that in moving forward that the cost of green energy is going to be way cheaper. Kimani haha akĩringithania Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika akauga bũrũri wa Kenya ũtigĩtwo na thutha nĩ kũrĩha igoti na gĩcunjĩ kĩnini gĩkĩringithanio na ũtonga wa bũrũri wa Kenya rĩu akĩenda Kenya menyitie mũthiori. Mauritius is at 18%, Zambia's is 17%. But Honorable Speakers, ours has remained consistent at 13% as of 2021. These countries, Honorable Speaker, have managed to achieve higher tax revenue collection rates. The disparity highlights, Honorable Speaker, is a need for us to reassess our tax policy and explore more effective ways of enhancing revenue mobilization. Thutha wa Ndereti ĩno gatagatĩ ka ambunge ha mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari megũcoka kũmĩikĩria kura gĩcunjĩ thutha wa kĩrĩa kĩngĩ na yarĩkia kũhĩtũka mwena wa ambunge neno kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na kũrĩa egũkorwo akĩmĩkĩra kĩrore ta watho arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakinyanĩria muoroto wa kũrogota igoti rĩa kũigana gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhota gũtwarithia na mbere bajeti ya mwaka wa Kigina mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 ĩrĩa ĩgathomwo mothe wa kana handũ-inĩ ha Wega TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Assuming Donya is a teacher, my husband is a teacher, I contribute house taxes. How many houses will you give Donya and her family? Meaning my husband will be sleeping in another house, I'm also in the other house. What are you telling Kenyans?